headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe. You can release as many reports as there are, but the truth will not change. President Ruto kwagira kiene ripoti ironania kugwa kwa wonjoria. This performance reflects a sustained and consistent upward trajectory which enabled us to record on weekly basis over 500,000 new registrations. Commission ya IEBC kwandikithia makiria ma aikia kura milioni 2.6. Turi na ripoti ya mwanya ironania uria cukuru ihinyagiriria ciari na bithi. The capping itself has been restored to its original status of 10,000 per visit. Na SHA gucokeria arutani ciringi 10,000 cia urigiti. Tariki ni 30 mweri atukiri wa kana mwaka wa 2026 nigutiriha turatiriha mweri uyu wa kana rucio tukiambiririe mweri wa gatano ni njitagwo Ikuwa wa Boci na Mutauri na njira ayaci kwagetwo Stanley Kinyanjui ngikira irato cia muriuki wa mucoki nigetha tukorwo tugitwarana tukirora maria maragithina mbere bururi-ini ona nja wa bururi ririkana no ukorwo ukiraniria na ithuĩ kuhitukira ndumiriri nguhi namba itu niyo 2288 na kuria kwa YouTube no rore kundu witwa Citizen Digital waingira ku ni ugikorwo tugitwarana nigetha tukirore maria tukiri namo na tukiambiriria ni ati thutha wa gutirihwo kwa ikereka aria wandikithia wa aikia a kura na njira ya nyandanduku riria riragokite kwa ihinda ria thiku 30 kuri muingi wiyandikithie. Commission ya IEBC ni irahotire kwandikithia aikia a kura milioni 2.3 ukiringithania na matanya ma kwandikithia aikia a kura milioni 2.5 ikereka-ini riu ria andu aria othe meyandikithitie kuma wandikithia wanjiriria muthia-ini wa mwaka muthiru ni andu milioni 2.6 riri wandikithia uyu rigucokereirie wabici-ini cia IEBC gicigo-ini cia Ubunge na Huduma Center. James Gatimo no aratuhingurira mohoro ma Inoro hwaini. Thutha wa thikũ 30 cia wandikithia wa aikia a kura na njĩra nyandanduku kuria maabitha IEBC marahunguraga nginyagia matũra-inĩ kwandikithia mũingĩ, Commission ya IEBC irahotira kwandikithia aikia a kura milioni 2.3 harĩ milioni 2.5 aria marongereire. This performance reflects a sustained and consistent upward trajectory which enabled us to record on weekly basis over 500,000 new registrations. Uikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon akirekereria riboti ya mĩhang'o ĩyo ni atũgĩrĩtie wĩrutanĩria wa Akenya kũiyũkia mwaka wa kwĩyandĩkithia na njĩra nyandanduku ikereka-inĩ rĩu rĩa mbere. Our young people, we would like to thank them, those who are energetic enough, those who came out in large numbers, those who came out with their hashtags like Niko Kadi, those who went out of their way to mobilize themselves, to mobilize the older people. Atarĩirie ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa maratũnganire nayo mĩhang'o-inĩ ĩno. The existence of significant regional disparities in registration outcomes. This imbalance is a result of structural barriers, including the vast geographical distances, the sparse populations, limited infrastructure, and socioeconomic constraints in arid and semi-arid areas. Riu IEBC ihotete kwandikithia aikia a kura milioni 2.6 kuma riria yanjĩrĩirie kwandikithia mũingĩ kuma o muthia-inĩ wa mwaka muhetũku. There was outreach through their various structures that we were able to reach as many Kenyans in their respective wards, constituencies, villages. Araiga riu mĩhang'o ya wandikithia ĩtwarĩtwo ofici-inĩ cia commission ĩno icigo-inĩ cia Ubunge na ceceni cia Huduma Center akĩũria Akenya matikanage kwĩyandĩkithia. The commission will continue with the usual continuous voter registration exercise
will continue in our various constituency offices throughout the 290 constituencies. This exercise will also continue throughout the 57 Huduma centers across the country. IEBC yugite ica ikuhĩ nĩ kwambĩka ikereka rĩngĩ rĩa wandĩkithia ũyũ mwandandũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo. Ngatho James Gatimo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa thukuru wa airĩtu wa Alliance kũmũrĩkwo nĩ kuongerera bithi makĩria ma maita merĩ ma ũrĩa thirikari yendekithĩtie, namba nene ya aciari nĩ maumũrũrũkĩte na kuga waganu ũyũ ũkoretwo ithenya-inĩ ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ nginyagia cia bũrũri. Rĩu makĩenda thirikari ĩtabanie mũngũrũrio mathukuru-inĩ mothe kuona maingĩ mongereire bithi na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra aciari. Gĩtonga wa Wambui nĩ aranĩirie na aciari na arĩa mamũtũmĩire maratathi ma bithi arĩ ta ũira mũiganu wa ũrĩa mathukuru maingĩ macenjetie gĩthomo na gũgĩtua biacara, na agĩtũcorera mbica ĩno riboti-inĩ ĩno. Kũringana na ũthuthuria wa Ministry ya Gĩthomo, thukuru wa airĩtu wa Alliance wongereire marĩhi ma bithi ya arutwo nginyagia 120 o mwaka. Marĩhi marĩa mahĩtũkirio nĩ bodi ya thukuru ĩno hamwe na mũrutani mũnene Margaret Njerũ, arĩa Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba augĩte matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kũringana na bajeti ya Alliance ya mwaka mũhetũku, milioni 16 nĩ cia thabarĩ cia arutwo na arutani gũcera, milioni 13 nĩ cia magongona ma kũheana iheo, milioni 5 nĩ cia iheo cia arutwo arĩa meka wega na thwiti cia mumunjo, milioni 3 nĩ cia kandi cia thimũ, milioni 1.1 arĩ cia mĩhang'o ya kiugo kĩa mwathani na kũrũga mĩtugo ya arutwo. Na kwa mũhiano, arutani mahũthĩrire milioni 25 gũthiĩ icera rĩa thikũ 5 bũrũri-inĩ wa Dubai, icera-inĩ rĩrĩa aciari marũgamĩrĩire milioni 13. No waganu ũyũ ndũrĩ tu thukuru-inĩ wa Alliance, kuona kũringana na maratathi ma bithi marĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ aciari, waganu no ũyũ kũrĩ arutani anene, kũrĩa mongereire bithi makĩria ma mũkururo ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Kwa mũhiano, thukuru wa Imwana wa Mang'u aciari mararĩha bithi ya 99,000, thukuru wa Imwana wa Barisho Kĩrĩnyaga aciari mararĩha bithi ya 88,000, thukuru wa airĩtu wa Limuru aciari makarĩha 98,000, thukuru wa airĩtu wa Karĩma Njabine aciari makarĩha 72,000. No to thukuru cia gĩbũrũri irongerera bithi, kuona mũrimũ ũyũ ũtambĩte nginyagia thukuru ingĩ nginyagia cia kũinũkwo. Kuona kwa mũhiano, thukuru wa Mwana wa Wĩthaga Mũrang'a aciari mararĩha bithi wa 74,000, thukuru wa airĩtu wa Gacoirĩ Kiambu aciari makĩrĩha bithi ya 56,000 arĩ ta nyongerera ya makĩria ma 16,000. Kũringana na watho wa Ministry ya Gĩthomo, mũrutwo ũrĩ thukuru-inĩ wa gĩbũrũri ndabatiĩ gũkĩria bithi ya 53,000 o mwaka, naguo thukuru wa Extra County ndabatiĩ gũkĩria bithi ya 45,000, thukuru wa County ndabatiĩ gũkĩria 40,000, nacio thukuru cia kũinũkwo mũciari ndabatiĩ kũrĩha ona thumuni. Maya makĩhanĩka, Minister wa Gĩthomo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene arĩa marongerera bithi, kiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, aciari makĩũrio kũhũra riboti ya waganu ũyũ. All the principals who might have engaged in raising of school fees without the approval of the ministry will face the same processes. So that's when we get the complaints, and just like we got from Alliance, we will be taking action with the Teacher Service Commission and ourselves to ensure that we bring some order. Rĩu aciari marenda thirikari ĩtige tu kwaria na kanua na ĩtabanie mũngũrũrio thukuru-inĩ ciothe, kuona nyingĩ nĩ ciongereire bithi makĩria ya maita merĩ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie gĩthomo na gũgĩtua biacara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ngatho o Gĩtonga wa Wambui, na nĩ kĩũria kĩega gĩa kũũria ihinda rĩrĩ rĩothe hihi arĩa makĩmũrĩkaga maũndũ maya mararĩkũ. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ arutani nĩ mahũmũrĩtwo mĩtangĩko ya gũkinyĩra ũgima wa mwĩrĩ thutha wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kĩama kĩa arimũ gĩa KUPPET kũiguithanĩria atĩ marĩhi ma SHA nĩ marutĩirwo mũhingo ũrĩa ũrekĩrĩtwo wa arimũ kũrĩhwo mbeca itakĩrĩte 200,000 harĩ o icera rĩa kũmatha ũrigiti na gũcokio nginyagia marĩhi matakĩrĩte 10,000. O nĩ thutha wa arimũ kũhĩtũkĩra kĩama gĩa KUPPET
kunanira njung'wa na ministry ya ugima wa mwiri mwena wa Naivasha kuria thutha wa arutani kuruta mukana wa guthenga kuma mubango-ini wa SHA. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale erire arimi ati nimekwehererio kana arimu ati nimekwehererio marĩhi ma kuruta mbeca ciao muhuko makirigitwo riria maracoka gucokereria ni thirikari, akiuga mari mubango-ini wa kunyorotha motungata maya kuri arimu. Ni mubango ugutheirio ni mwandiki munene wa KUPPET Akelo Misoli. Have resolved and have generated understanding. Key among them is that overseas treatment, which was not yet formalized, has already kicked off in earnest. The capping itself has been restored to its original status of 10,000 per visit. The issue related to hospitals asking for copay has been removed. All that we need to tell our facility owners, and teachers can access both private, public, and faith-based. And they can access from level 2, level 3, all the way to our referrals. They can go to our private referrals, they can go to the faith-based referrals, they can go to the public referrals like Kenyatta. Na tugitigana riboti ya arimu ni ati thirikari ni yuritio guthuthuria na kinyi maabitha othe a ugitiri niguo gwithema ciiko cia kugera aria maikaraga nao ngero. Ni ndumiriri irutitwo mathiko-ini ma Anita Nyambura Mugweru itura-ini ria Gakeo umande guku ni kaunti-ini ya Laikipia uria wirikanaga kuragwo ni mwendwa wake mubiraru mari kaunti-ini ya Naikuru ciumia igiri hituku. Githoi wa Wairimu ni ari na riboti ino makiria. Kehana maithori ni igumeire itura ria Gakeo Laikipia mathiko-ini ma Anita Nyambura aria mokite gucakaya na family no maugite ni kieha kuona ngero cia muthemba uyu igikika bururi-ini ni undu wa andu kugumirwo ni mathina ma kuhatikwo ni meciria. This thing is overwhelming. We are losing our children who are supposed to be burying us when we grow old. This is beyond a statistic. This is a reality. Kwa hivyo ikuwe a wake up call. Let us not keep saying figures kila wakati sijui 8 in 10 women, 1 in 3 women, yet it's happening in our very own backyard. Kuona mwekwirwo muthuri wa Anita uria ni abitha wa mbiraru niwe wamuragire, riu MCA wa wodi ino ya Umande Daniel Mugweru oritie thirikari guthuthuragia ugima wa meciria wa maabitha a ugitiri itamahete wira na riria mari wira-ini niguo gwithema ngero ta ici. Na hii Kenya tuongee vizuri. Watu imekuwa tabia, mtu akitembea huku akifanya kazi yeye ni mzuri, akiua anaambiwa ni mwenda wazimu. What is that? Hiyo ni nini? Kwani si tulikuwa tunaona alichukua loan akiwa mwenda wazimu? Alikuwa anaenda kazi akiwa mwenda wazimu. Saa ile tu ameua ndio amekuwa mwenda wazimu. Ule wale governor wa Nairobi Mike Sonko ni akirire nganja riboti iria irutitwo ni arigitani kaunti-ini ya Naikuru ya kuga mwekwirwo ari na uhotomu wa meciria. Hakuna captain wa jeshi anakubaliwa kufanya kazi akiwa mwenda wazimu. Tunajua sheria sana. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, tunajua sheria za jeshi. Kwa hivyo sisi tunataka madhare hiyo ripoti gushi ya kutoka Nakuru County ya ati kusema jamaa ni mwenda wazimu, tunataka apimwe kichwa chake tena tujue kama ni mwenda wazimu ama ni kipindi wanaleta kwenda kumtoa huyu mkora. Riu family no ititirithĩtie ati ni gukinyira kihoto kia mwana wao. We must stand and speak the truth. Ya kwamba tunajua ukora ambao unafanyikanga, wewe ukimaliza uhai wa mtu kichwa yako sio mzuri. Wakati unafanya mambo hiyo ingine kichwa yako iko sawa. Huyu mwenda wazimu ambaye alikuwa amekaa na kisu hapo na hakufikiria kuua wengine ambao walikuwa kwa nyumba, si angeanza kuua kutoka asubuhi kijiji yote. We have done all that is humanly possible, but the rest God will do. Anita acakaitwo ta mwendia andu mutugi no ranyitanagira na muingi Githui wa Wairimu Laikipia. Na tugitigana riboti iyo ni ati President William Ruto ni onekete kuregana na riboti ya ruhonge rwa ndari iria iyonanitie ati honge itiganite cia wonjoria wa bururi ikoretwo ikihotoma na wonjoria wa bururi ni uhagukite mwaka muthiru. President uria wonekete kurora kwa ni riboti iyo okirire ginyagia nyumba cia mohoro ni gucabithia riboti iyo kuria eteteire wira wake na kuga uria wina maitho ni arona na uria utarenda kuona ni ariona.
Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ithe wa minista wa barabara na ũkui Davis Chirchir mwena wa Bomet, kũrĩa President Ruto onekete kũrarakwo nĩ rũhonge rwa KNBS na andĩki a mohoro. Mathaa manini thutha wa rũhonge rwa KNBS gũcabithia riboti ĩronania ũhagũku wa wonjoria wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte mwaka mũhĩtũku. Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wacha ripoti itolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, sijui propaganda itembezwe. Nyinyi endeleeni na debate. Lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mimi naona. President araringithania rũhonge rũrũ na mũndũ ũtarenda kuona wĩra wa thirikari, kũrĩa oho orotete nyũmba cia mohoro nĩ gũcabithia riboti ĩyo. Report ni nyingi. Headline pia ni nyingi. Lakini ukweli ni ukweli, huwezi kuficha. Unaweza kuandika ripoti yoyote, unaweza kuweka headline yoyote. Ukweli ni kwamba unga ilikuwa 250, leo unga ni 120, 140. Gũkĩrĩ ũguo President nĩ ateteire thirikari yake, akiuga ĩrutĩte wĩra mĩthwe karega ndare, no maabitha ayo magatahwo maĩ ciande. We have made a difference in education, we have made a difference in housing, we have made a difference, and we are transforming the Republic of Kenya. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. Yatarĩirie honge iria thirikari yake ĩhotete gwĩkĩrĩra na gũkũria, akĩrigwo gĩtũmi gĩacio kwaga kuoneka ndari-inĩ cia KNBS. Tumeajiri walimu 100,000. Madarasa kama haya Davis amejenga hapa katika Kipketi. Tumejenga madarasa kama haya 23,000 in the last 3 years. Barabara zetu zote zilikuwa zimekwama. Kwa ile mpango sisi tumepanga, contractors wote 90% walikuwa wamepotea, wamerudi kazini. Tirita rĩa mbere President kuoneka agĩũkĩrĩra honge cia thirikari ciaga gũtwarana na marĩa we araria, kuona ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, President nĩ anyũrũririe komishoni ya bũrũri ya ihoto cia ũmũndũ, akiuga nĩ ahenanirie ithabu-inĩ rĩa arĩa magurarire na kũragwo nĩ borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Nĩ ngatho Njoki wa Mwangi. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ thengia wa ũrĩmi gũkorwo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũtonga wa bũrũri, ũgacĩru wa rũhonge rũrũ nĩ ũthiĩte thĩ gũkĩringithanio na wa mwaka wa 2024. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari KNBS ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũrĩmi nĩ ũmwe wa honge iria ciahutirio na njĩra nene makĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kumana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Wambui wa Macharia nĩ athuthurĩtie riboti ĩno na agatũharĩria riboti ĩno. Riboti ĩno ĩrĩa ĩringithanĩtie ũrĩmi wa indo itiganĩte gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na mwaka wa 2025 yonanĩtie atĩ ũrĩmi wa mbembe nĩ ũgacĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana ũgĩkinyĩria ngũnia mirioni 45.2. Kahũa karĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi marerahĩra bonathi njega onako no kagacĩrĩte na tani 51.4 ũkĩringithania na tani 49.5 cia kĩmera kĩa mwaka wa 2023-2024. Ũrĩmi wa iria onaguo ndũronekana gwĩka ũru, kuona nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 3.6 harĩ igana, lita birioni 1 arĩ cio irethagĩrwo thoko. Hamwe na honge iria itonekanĩte gwĩka wega nĩ ũrĩmi wa ngano ũrĩa ũikũrũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 18.2 harĩ igana, ũgĩcokwo nĩ ũrĩmi wa mbeniko ũrĩa naguo ũikũrũkĩtio na gĩcunjĩ ta kĩu, naguo ũrĩmi wa igwa ũgĩikũrũka na gĩcunjĩ kĩa 24.7 harĩ igana, ũndũ ũrĩa wonekanĩte ona thengia wa mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya thirikari ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Riboti ĩno no ĩtarĩirie atĩ bũrũri wa Uganda nĩ ũmwe wa mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro marĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩenderia indo na njĩra nene, magĩkua gĩcunjĩ gĩa 14.5 harĩ igana gĩa ũtonga ũrĩa bũrũri wonaga kumana na wendia wa indo nja wa bũrũri.
Ngirifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Riboti yo ya Wambui wa Macharia niyo iratuhe kanya ga gukorwo tugiikiria na noyo riboti iria tugukorwo tukirora thiini wa taukirwo ciarikia kwihanda thaa 3 indi kwa ndagika ino reke twambe tuikirie ni tugucokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Gonyitio ugeni ori ringi mwirori wa Inoro TV tugithie na mbere na kumulika maria tukiri namo. Mihango ya wonjoria thoko-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga irokire gutharara onjoria magitetia guthukanga gwa thoko ino makiuga ati nio mehokaga hari gucaria uboco wa o muthenya. Muingi na onjoria maugite ati ona thengia wa gukorwo merirwo gikona ndoro iria i thoko-ini ino ni ikweherio. Gutiri utungata monete. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ona gukiri uguo irauga ati waki wa thoko njeru ni urathie na mbere niguo kunina thina uyu. Ni onjoria thoko-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga aria marugamitie mihango ya wonjoria thoko-ini ino kumana na kiria marauga ati ni guthukanga gwa thoko ino. Onjoria makiuga ati makoretwo makirutira wira ndoro-ini undu uria urathukangia magetha maria marauma migunda-ini, makiuga ati thirikari ya Kirinyaga ni matiganiirie. Tuma maku ni thoko ino tondu mbeca bire twani banga andu marbe marigo no kurode thukie marigo tukurungia marigo ononge muri kabara mboni bana wane bara babuana mapampa na ande bara muraborokera bitinya bara ngigiri goko bara yangu dario no mboni ongeizo kwena bara wani limrale bara ngari cio tucie kusagia kigusaragia rori igere kwa igere tondu kanjuma turutire kuria thiini magiturehe gukunja na riria matukire gukunja makiwa ni maguthondeka mate mathondeka riu twamahete thi twathiite kuria kwa gavana atwa ni aguthondeka na ndari oka kurira kware ihiga ni arugamire kai twinaku tutiteithio maugite ati guthukia muno ni maratigirwo giko thoko-ini ino undu uria urarehe kihera kiuru makiuga ati mari ugwati-ini wa kunyitwo ni merimu guku makiuria gavana wa iguru gwatha maabitha ake kweheria giko nja wa thoko kuria mararutira biacara nyakiroko guo mundu ena murigo ona kone ka murigo kanini mukanjoroka etetie mbeca na thiini wa mbeca iria arakorwo agigwitia murigo ucio na waingĩria kinya gwa guikara gutie kwago handu mundu angiona ha kuiga tondu thoko ino ihana kiugo warora ogone kiria warora ogo kinya ni mborera ihaha kanju thigitikira gutuera mborera kinya andu ni kurwara mararwara mirimu ni kiria ni akwena giko turenda guthondekerwa thoko na tutitukania irio na giko ona korwo na mono moke matingigura irio kundu kwina giko isoko inakaga wiroro guko no kunganirwa mbeca kunganirwa na gutiwira wacuthia mborea no igunywe ritika guko turetamba na ndoro nginya rigo rimwe matengi akugatithia turenda gutuma na kungaba na atiriri ino thoko tukagata tuthoekera kuma mundu gutikugata ni athoeka thoko tondu bau ni baturi tariu ara twarire atumia state house marabewa mundu ngiri 10 ithenya riarĩrĩrie tuthoekerwe thoko icu mbeca kana cia tuthoekere thoko na tutikagata. Maugite ati ona thengia wa gutwara mateta mao kuri thirikari ya Kirinyaga gutiri undu ukoretwo ugikwo makihita kwa kuriha magoti wona waga kurumbuio. Ndarigwo atiriri mbeca icio marathia kugira kuwi kai matarari marete guku maturetere kiria mathondeke thoko matwitire mara muthoko. No mwena-ini wa thirikari ya Kirinyaga yugite ati ni hindi iraka thoko njeru kuria onjoria magukorwo magithamirio na niguo kunina kaimana thina uyu makiuga ati magukorwo nja kwa ihinda tu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati gikundi kiao kwa uchumi ni moritie bunge ya bururi na thirikari kwamba guteaniria mutaratara wa watho wa kigina kia muthitho wa mwaka wa 2026 nginyagia njira iria ciagiriire irumirirwo. Gikundi giki kiugite ona korwo kigina giki ni kiega mitaratara iria yagiriire ndirarumirirwo kuringana na gatiba na mbeca ciahota kuingira amahoro maria matagiriire. Gicimu Joseph ni mwandiki witu na ni aratuhinyiria ici makiria.
Kurumirira kurekererio kwa mawatho meru ma kigina kia muingi na maria ni hamwe na kigina kia waki na muthithu, riu gikundi kia muingi kia kwa uchumi gia kumurika mihuthirire ya mbeca ya thirikari ni kiumiritie na gutetia mitaratara iria irarumirirwo. Gikundi giki ni gikirite nganja watho mweru wa kigina wa mwaka wa 2026 uri uri mbere ya bunge, makiuga mitaratara iria irahuthika ndirarumirira mendekithia maria maheanitwo ni gatiba. The Okoa Uchumi campaign calls on Parliament to halt the progression of the Sovereign Wealth Fund Bill 2026 until a constitutionally grounded sessional paper is developed and subjected to meaningful public participation. Kuringana na gikundi giki, maoni ma muingi matikuruhanitio, gutire mitaratara ya uramati na uthurimi wa kigina giki na uria kibatie kuhuthika na no ubatie gucokia ciuria. We want them to halt the progress of the Sovereign Wealth Fund Bill 2026 until a sessional paper is developed and subject to meaningful, inclusive public participation. If you look at the entire bill, there is no role of the controller of budget, and that is a serious risk. We won't have transparency. Even the Auditor General will struggle to do audits. Marauga kwahota gukorwo na mahoro maingi na muno makiria mbeca ici kuhuthika kiuteti riri twerekeire ithurano nene, makiendekithia kigina giki kirutithio wira thutha wa miaka 5. Citizens cannot be asked to tighten their belts while Parliament simultaneously create opaque financial vehicles with weak accountability safeguards. Sovereignty cannot exist where accountability is absent. Ihinda-ini riu Mwonjoria na mutongoria wa Safina Jimmy Wanjigi ni ekirire nganja mathabu ma kigina gia bururi maria merega kurekererio ni ministry ya kigina mweri wa gatatu mwaka uyu. Yet the National Treasury, in admitting the clerical mistake, has told us that 84 out of 89 entries in its first Gazette notice, in its first bank statement, were merely misprints by the government printer. Akiaria guku Nairobi, Wanjigi ni oritie ciuria ciigie ciringi bilioni 150 akiuga mbeca icio cigitwo thiini wa akaunti itoikaine. Every shilling borrowed in the name of the people must be deposited in the consolidated fund. By keeping this money off the official books in a separate account, the Treasury is bypassing the control of budget. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Nĩ ngatho Gishimo Joseph. Na tugitigana riboti ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni amenereirie tharikira iria ituthukite itura-ini ria Kimari mwena wa Saikuru guku ni kaunti-ini ya Kitui iria icungireirie ikuo cia andu matanyihiire 7. Ihinda-ini o riu atongoria a rũgongo rwa bũrũri moritie gukorwo na mĩario ya kũiguana gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rwa Ikamba na Somalia arĩa maikaraga mũhaka-inĩ nĩguo magĩe na kĩhonia gĩa gũtũũra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria, haho matũũra-inĩ macio nĩ thirĩte mĩhang'o ya ũkui kũrĩa rĩu athii a Garissa mehĩtĩte na makahĩtia Isiri na Nairobi. Ubaguku wa ugitiri icaine ikubi gitura-ini ria Kamari Ciikuru kaunti-ini ya Kitui ugitumura ndereti gatagati-ini ka rũrĩrĩ rwa Ikamba na Somali aria maikaraga mubaka-ini ugikomithio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oritie atongoria kwithema na miario ingicogera ngui. It's an issue of criminals, and by now the police should have apprehended them, the ones who killed the 8 in Kwakamari and the ones who slashed to death this young man. They should have quickly been apprehended. Ritana otarere rigikio ni atongoria a rũgongo rwa bũrũri magitongorio ni mũmbunge wa Eldas Eden Kainan moritie atongoria kuma kaunti ya Kitui na Garissa maikare thĩ maunanire njung'wa nĩguo methere thĩna ũyũ kĩbonia. We further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiative. Maya makithiaga na mbere ukui ni uthararite barabara-ini nene ya kuma Mwingi kuthii Garissa, undu uria ucungiriirie kubingwo kwa barabara ino, undu uyu ugicungiriria athii kwaga wike icukiro-ini cia bathi Nairobi. Hapa nje bado hakuna msaada wote tumeona leo. Pia tumeambiwa barabara bado imefungwa, hatuna pa kuenda, hata leo itabidi tulale hapa tu. Ambapo leo asubuhi
huenda tukatoka hiyo saa 1, lakini saa 1 imefika bado tuko hapa, tunaambiwa hata imefungwa kabisa. Tumelala msalani, unalipia chakula, unalipia, alafu na hiyo pesa hauna. Nayo ceceni ya borithi ya Mwingi itwikite riuriro ria aria marahamurithirio kwao na aria marathukiirio biathara tharikira-ini iyo. Serikali pia kidogo amefanya kidogo, ni hatujapata security vizuri, naye mali yetu yote yameenda na watoto wako hapa na kuna mtu ako na kitu. Watu karibu zaidi ya 200 wako hapa. So tunaomba hata mali yetu yote tumetoa jiko hapa. Ile imebaki zote tumetoa kwa duka. Duka liporo ni 7. Biashara yetu zote zimeenda. Na hapa hatufanyi kitu kingine, tunafanya tu biashara. Biashara zimeporwa, duka vimeporwa. Geribotera Inoro TV. Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Nĩ ngatho Masi Wadia wa Muriithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathikuota arĩa marigicĩirie mũgũnda wa Kakuzi Murang'a nĩ magĩte na ũhotani mũnene igoti-inĩ thutha wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie kũregana na ihoya rĩa kambuni ya Kakuzi rĩa kũrũgamia ũrutithia wĩra wa itua rĩa commission ya mĩgũnda NLC rĩrĩa rĩugĩte kambuni ĩno ĩnengerane mũgũnda wa ĩka 3,200 kũrĩ mathikuota aya. Kakuzi ikoretwo itwarĩte cira igoti-inĩ ikiuga commission ĩyo ndĩrĩ na hinya ũcio na igoti riugĩte ĩrĩ naguo, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria. Mathikuota aya nĩ arĩa maita maingĩ maitĩte maithe mao mahũthĩrirwo mũgũnda-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Itua-inĩ rĩa mwaka mũhĩtũku wa 2025 mweri-inĩ wa 11, igoti rĩahĩtũkirie atĩ komishoni ya mĩgũnda bũrũri-inĩ ndĩahĩtirie gũthuthuria mateta ma masikuota arĩa maikaraga gũkũ Kakuzi thutha wao gũkorwo mathiĩte igoti-inĩ. Maugaga maithe mao mahamurithirio gũkũ hĩndĩ ya mũkoroni, na mũkoroni ehera gũkĩgaĩrwo kambuni ya kuma Ngeretha handũ ha macokerio kana kũrĩhwo ngarama. Hamwe na mangĩ marĩa komishoni ĩno ya mĩgũnda yendekithirie nĩ gũtigwo kwa mũgũnda wa kinyo ĩka 50 ũngĩhũthĩka gwakwo mabata ma mũingĩ, gũthamio kwa macukuru gatagatĩ ka mangĩ. Ĩndĩ nayo Kakuzi ĩkĩhiũka igoti-inĩ na kũhingithia kũrutithio wĩra gwa itua rĩu, ĩkiuga ndĩakuruhanirio kũigana na komishoni ĩyo nĩ yakĩrũkire wĩigĩrĩrĩki wayo, ũhoro ũrĩa mũnene wa watho na komishoni ĩyo mareganire naguo. Na rĩu kumana na itua rĩu rĩa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, otiga kambuni ĩno ĩcokire igoti-inĩ kwa binga rĩngĩ, nĩ kuga masikuota arĩa meyandĩkithĩtie nĩ makũgaĩrwo ĩka icio 3,200, ũhoro ũrĩa marahinyĩrĩrio kinyanĩrio na ihenya. Twera media andĩkire marũa through media akiuga na ndarĩ ona mũndũ ta wa Maua kũrĩa main office, akiuga ndarĩ ona county commissioner kũrĩa main office. Kuma hau no igoti-inĩ atũmbire twarĩkia kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ. Kakuzi ĩbuate watho wa igoti na matikanakinyie magũrũ mao haha. Power so number twacionire ciothe twĩ nacio na kũheana onda mũtĩ ũgũithio tũrarega na tũrarũgama na kĩhoto. Atĩ kesi ya Gacari yathie igoti-inĩ ruri-inĩ yekirwo andũ a Gacari maikare mũgũnda-inĩ wao, ako Kakuzi mena ũndũ ũngĩ mangiuga mauge andũ aya makĩte na marĩmĩte na magĩka maũndũ marĩa mangĩ mareka. Ni nani hajui hiyo? Kakuzi mende kana matiende no nginya matĩe watho, na nĩ mekũmenya kambuni ĩno ti thirikari, ĩno nĩ kambuni ta iria ingĩ, na no nginya matĩe watho. Tũmoke haha ndĩmũtumia ũguo ndĩmũtumia ndĩmũciarĩte niĩ no kũgwa nake harĩa ndoro-inĩ ndamenya thĩna ũrĩa ngĩte thĩinĩ wa Makũyũ. Ndũrĩte gũkũ gũciarwo ngaciarĩra gũkũ mũkagimara mũgaciara ngetwo nĩ itũ rĩa kerĩ. Ngiribotera Inoro TV kuma Kakuzi Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ tabarĩra cia ũtambia wa thitima cia ciringi mirioni 747 nĩcio irathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mwena wa ũthaya ũrugũria wa ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ makĩria ma mĩciĩ 4,000 ũkĩhanĩka ũmũthĩ, aikari makĩgĩa kũhitha gĩkeno thutha wa gũikara kwa ihinda iraya matarĩ mona ũtheri wa thitima. Theuri wa Mbogo nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria ũtambia wa thitima kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kĩgĩni gĩa ciringi mirioni 760 ĩkĩhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra ici.
Mbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina akiuga gĩcigo-inĩ kĩa Uthaya mĩciĩ makĩria ya ngiri 4 nĩyo ĩtanyĩtwo kũgunĩka. Mũndũ cerekerwo thitima hatarĩ kĩndũ arauta no gwĩka wiring yake ekĩrwo thitima no mũthĩ no twambĩrĩria na REREC kwambĩrĩria wĩra ũcio nĩguo andũ mathiĩ mekĩrwo thitima nĩ twambagĩrĩria thitima andũ nĩ moririe ciũria magĩrwo thitima nĩ kĩambĩrĩrio mwena ũmwe angĩ nĩ maceragĩrwo mũno tũkĩra contractor ambĩrĩrie every ward. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũtũrĩte ũtarĩ na ũtheri wa thitima ũgĩtarĩria mathĩna marĩa ũtũrĩte namo na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkwĩyumĩria. Kũgũra cafukata mĩciĩ tũhote gũthondekera ng'ombe mahuti nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno na ũhoro wĩgiĩ thitima tondũ ciana citũ tũgũcigũrĩra inyuthi ciambĩrĩrie nĩ tũkũiga biacara nyingĩ cia mĩrĩga mĩingĩ. Kũrĩa tũtũire tũgwatĩtie tũtawa rĩu tũgũcoka kũhutia rũthingo tũkauga Ngai wa muoyo wa mũrathime. Rĩu nĩ citũ irĩtu ciana citũ nĩ cikuona wĩra welding nĩ ikuona mawĩra. Ndĩragĩragĩra mũno rĩrĩa itarĩ na thitima rĩngĩ maya nĩ matawa nĩ ndĩrabatara maguta ma tawa nĩ magire rĩngĩ nĩ njagire mbeca ta icio ciana nĩ irabatara gũthoma ngaria thĩna na ngaria thĩna biũ. Ona kuo Gatuanyaga na matũra mangĩ mwena wa Kieni nyota ya ũtheri wa thitima ĩrĩa mũingĩ wa gũkũ ũtũrĩte nayo nĩ ikinyĩte mũthia mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa mararĩ namo nĩ kwaga thitima. Mutumia no akunengerire we muthuri gĩcinga rĩrĩa arakima ngima nĩgetha mũmũrĩkĩre ngima ĩhote kũhĩa. Rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma ũmũthĩ atumia nĩ makũhota gwĩthamba na maĩ mahiũ marahiũhio na thitima. Othe ta tũgũtũra tũtarĩ thitima no rĩu niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ twagĩa thitima nĩ njikaraga ũguo ngeciria no ngĩe macini ĩngĩtũrĩkithagia tũcui twa ngũkũ ngendagia no ndakira ũguo ngoria atĩrĩrĩ core nĩ kũndeithia na kĩ na betiri yakua thutha wa mwaka. Rĩu makiuga kuona rĩu marĩ na thitima nĩ mekũhota kwambĩrĩria mawĩra matiganĩte na kwandandũra ũboco wao wa o mũthenya. Imeno twareherwo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe tu nĩ tondũ nĩ kũnina insecurity thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Andũ gũkũ matingĩrahotire gũthiĩ ũtukũ nĩ tondũ wa andũ merĩana kũrwo itũra rĩrĩ. Koguo ũhoro wa insecurity nĩ tũramenya atĩ no amba gũtwehutĩra. Tũcui tũu nyendagie na tũkahe mbeca. Kairĩtu gakwa kanjũririe atĩrĩrĩ gokĩte mamu niĩ ndĩmũhe homework ndĩkaga thaa cigana wanjĩra thiĩ mũgũnda mũthenya ngĩmwĩra niĩ ndigũkũhera mũgũnda ĩkaga mũthenya tondũ hwaĩ-inĩ rĩ gũtirĩ na kĩ na thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo na riboti ya Theuri nĩyo ĩratũhe kanya ga gũikĩria o rĩngĩ ĩrĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo wa mũtwacokereria tũkĩrĩ ona mangĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Kũnyite ũgeni ũrĩ ingĩ mwĩra ino kũrĩkia kũigua mũgambo ũcio ũratwathĩrĩria tũkorwo tũkĩingĩra ikereka ritũ rĩa mũthia tũkorwo tũkĩrora nakuo mathako ũrĩa njamba cia mathako cirĩgarĩka na tũkĩambĩrĩria riboti ya mathako nĩ atĩ President William Ruto nĩ atugĩte njorua ya thĩ mahenya-inĩ ma marathon Sebastian Sawe na ciringi ĩngĩ milioni 8 harĩ thutha wa kwandĩkithia rekodi njerũ ya thĩ mahenya-inĩ mwena wa London. Rekodi ĩno hau kabere ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ Mũkenya mũtigairĩ Kelvin Kiptum ta ũrĩa mũgũre wa Karuirũ aratarĩria. Njorua ĩno ĩkĩamũkĩrwo na njĩra ya magegania thingira-inĩ wa iregi kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa kũhũndũka na mũciĩ hwaĩ kuma Ngeretha kũrĩa abunjĩire rekodi ĩyo. Sawe na ũrĩa wabunjire rekodi akĩiga ihinda rĩerũ rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 59 na sekondi 30 akiuga ũhotani ũyũ ti wake ĩndĩ nĩ wa bũrũri gũkũ akĩrĩra a Kenya gũthiĩ na mbere gũcangararithia bendera ya bũrũri. Nasema tu asante na bado tasidi kutia bidii kwa talanta zetu na kujenga jina ya taifa letu ibaki kukaa juu kabisa. Njorua ĩno rĩu ĩkĩamũkĩra ciringi milioni 5 cia gũbunja rekodi na ingĩ 3 nĩ ũndũ wa kũiyũkia ngoga ya thahabu mahenya-inĩ ma London Marathon mũthenya wa Sunday thiru. Mũtongoria wa bũrũri oho akĩmũtuga na ngari ĩrĩa ekwenda ĩrĩa egwĩkĩrwo namba cia wandĩkithia iringaine na ihinda rĩake rĩerũ rĩa rekodi ya thĩ. Sebastian, you have not only broken a record,
you have expanded the horizon of human potential. You have done what many believed could not be done. You have made the impossible possible. And in so doing, you have inspired a nation, you have inspired a whole generation, and you have inspired the world. Thirikari riu ikiranira guthie na mbere guthondekera athaki othe riera riega ria gutwarithia na mbere uhotani wa bururi mathako-ini matiganite. As well as other stadia across the country to meet international standards. We are also constructing another 25 stadia across the country. Recently, we signed a lease agreement between Zaria Group and the Kenya Railways Corporation for the construction of a modern arena and entertainment district. I also want to assure all Kenyans that we will continue with implementing and investing in infrastructure so that we can have grassroots nurturing and development of talents across Kenya. Mutengeri Sebastian Sawe agicokia guoko na gutuga President Ruto na iratu iria ahuthirire kumatha rekodi njeru ino ya thi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Mugure wa Karuiru. Ngatho Mugure wa Karuiru na riboti yo yake niyo yatuhe gaturumo ka mohoro maitu ma Inooro hwaini tugukorwo tugicemania haha nigetha tukorwo tukirora riboti cia taukirwo ciarikia kwihanda thaa 3. Ndirakena ndumiriri ni nyingi no ndiguthoma ciothe Mirici akiuga ngeithanie kuria Nyahururu na mundu gugitwo Luciana arakiuga barabara ya Matangi thaa ici ikiri na iria ithuĩ turenda tuheo boti tukirorerwo barabara iyo. Tugitigana riboti ĩyo tugucemania ciariki kwihanda thaa 3. Ni njitagwo Ikuo wa Boci ni mwathiri na njira ya ciiko etagwo Stanley. Koguo tugicemania haha ugie na wiroreri mwega. Ameingia ndani ya riria kimera kia urugari kiinikirira na kiria kia heho kia hura hudi akoragwo ari itena ringi atwarithia nduthi gwika uria wothe mangihota kuhitana na heho kamwira riũa ricũnĩtie ritho ria ruo ringi. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya kũrĩa kwĩrahĩragĩrwo ũrĩmi wa macani kĩmera kĩa mbura kĩrĩ gũkinya atwarithia nduthi mahũndũkaga na mũciĩ na kũrindũria matonyo ma kũng'ethanĩra nayo ũndũ ũmwe na heho. Rĩu kwagĩa na heho mũno rĩu ngagĩkĩra magoti ta maya ũrona na helmet ndĩ nayo haha na kanyamũ kangĩ ke haha ũguo na kanyo kaumũ tai na kanyamũ kangĩ ta gaka rĩu ngagĩkĩra haha ũguo ndekĩra haha ũguo rĩu ngagĩcoka ngagĩkunĩka ũguo ngahana ta ndahũra na heho tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo mũno nĩ mĩrimũ ya pneumonia. Gathubu nĩ tũnyuaga mũno rũtiaga tũindo ta njahĩ ũguo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mwĩrĩ hinya nĩrĩo twĩcembagia mũndũ wagĩkunda kanyamũ kaĩ na ũrugarĩ mwĩrĩ nĩgetha ũgagĩcanjamũka ndũgakĩhaia kũgwĩra bara nĩ ũndũ wa heho. Jeshi ya nduthi taũni-inĩ ya Othaya ĩrauga kũrũmĩrĩra heho ĩrĩa ĩhũrĩte kambĩ gũkũ meharĩria ma kũng'ethanĩra nayo mambagĩrĩria o rũcinĩ maikia mĩrengeti. Ukiuma mũciĩ ũkanyua gacũrũ kana ũkarĩa gakima na gacai nĩguo gĩũka wĩra-inĩ ũgakorwo hũnie na no nginya ũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwĩhumba wega ũkorwo na magoti merĩ mĩbuto ĩrĩ na jacket njega na ũcoke ũgĩkĩre helmet. Kũrĩa reke njuge tũrarĩa o kama kawaida gũtirĩ mũrĩre tũrarĩa tũtirakĩrĩa ngũkũ kana indo iria cia gwĩkĩra mwĩrĩ ũrugarĩ mũno ũguo tũrarĩa o gakima ũguo na tũnyamũ tũnini no tũtiatwara kwa goro ũguo tũrarĩa ona mũno maita maingĩ mũndũ akauma arĩte o mũciĩ rĩu oka gũkũ he nĩ ũgũtinda ũguo ũkanyua gacai ũgatinda no heho nĩ neneke twarie na njĩra nguĩ na mũno heho ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ ĩrĩa raumana na hato tũtirahũna wega kũringana na ũtumi ũrĩa wahana. Na kuona thũgũrĩ nene biacara-inĩ ĩno nĩ gũtigĩra mũthii nĩ acoka rũciũ. Marauga ona athii makoragwo marĩ arore ũũ atĩ ona rĩrĩa matonya barabara heho kana mĩnyĩrĩ ya mbura kũmahutia nĩ ũndũ mũritũ. Customer iria twĩnacio rĩmwe nĩ iregaga tũmahe magoti no nĩ makoragwo na rĩngĩ ta atumia nĩ makoragwo na macuka na makagĩa na ihinda rĩa kwĩyoha wega ũguo ithuĩ twĩ barabara-inĩ tũkoragwo twĩ comfortable tondũ nĩ meyohete wega na ihinda rĩrĩ rĩa heho rĩ twĩna magũtirĩ mũndũ ũkũrwara nĩ tondũ nĩ twĩgitĩrĩte wega
waikaikara wakua customer area atatu ukawathi ukawanyua gacuru tondu kwina tucuru twikuo tukoragwo tuthondeketwo twa gwaka mwiri ne tugeragia co-op services pindi wakeri kibikibi yaku ikorwo na matawa me mothe nundu ungitua kuingira kahinda kaheho ri no nginya urute signal ya mwena uria urenda kuingira aiko urathie barabara direct ri no nginya ukorwo wakitie tawa nigetha mundu uri barabara-ini ngari iri iroka nirona he kindu giukite koguo ni urageria kibiki ngari yaku ikorwo na indo ciao ciothe ikorwo matawa mayo ni mega nigetha wathie barabara-ini kuri na kibindi ungiakuoneka mwena uria ungikorwo niguo waku ukarumirira guo ukamenyaga riria uri bara we mutwe waku niguo mwega no cio ngi nduyu horo wake. Heho nene ona kuri o uguo atwarithia boda guku maugite ni ria raumana na biacara yao kwambatiria tigiti kumana na thogora uri iguru wa maguta makwe nigetha rucumi ri no mani gucoke thi nigetha ono ucio turakinyua ri twone guthithia na twone ugwa tubebe ng'ano cia nduthi kuma tauni-ini ya Othaya kaunti-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Kamwangi Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu nikuo twerekeirie tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo itũũra rĩrĩ na ũruru wa mĩtĩ ya mĩkorobia o ũndũ ũmwe na mwĩgariũrĩre wa wonjoria. Mũciĩ-inĩ ũyũ turacemania na Angelina Jerry mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 arĩ mawĩra-inĩ make ma o mũthenya o rĩrĩ arahũra nguo ciake. Wahota kũrigwo nĩkĩ ndamũtũgĩria nĩ kũhũra nguo? Gĩtũmi nĩ gũkorwo Jerry agĩciarwo mami wao arauga nĩrĩo agĩire na nguraro iria ciatũmire mwena ũmwe wake wa mwĩrĩ ũremwo kũruta wĩra na kwoguo ahũthagĩra hinya wa guoko kũmwe kũruta mawĩra mothe. Niĩ njĩtagwo Ann Gathoni wa Kĩarie na nĩ mamu wa Angeline. Angeline nĩ mwana wakwa wa gatano no nĩ twins no akĩgĩa na thĩna ngĩmũgĩa wa kũgucio na kuma hau akĩrwo nĩ agĩa brain damage. Kuma hau nĩngĩtũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmũtwaraga kiriniki kinya kũrũgama gwake gũkinyũkia ta mwana akinyũkirie na mĩaka 6. Nyina wa Jerry aratarĩria moritũ anagerera akĩrera mwana ũyũ wake atekũmenya rũciũ rwao rũkahana atĩa. Thutha wa kũrĩkia mathomo make ma mũthingi na ma secondary, Jerry akoretwo agĩka mathomo ma computer. Kuma rĩrĩa ndamũgĩire ndianatĩra kiriniki ona mũthenya ona ũmwe. Ona kũngĩakorirwo kwĩna ũritũ hana atĩa no nginyagia make sure nĩ ndathiĩ kiriniki tondũ nona nĩ ndĩmwĩraga ũguo akĩaria ũhoro wa gũtungatĩrwo ngamwĩra atĩrĩrĩ korwo Angelina ndiagũtwarire kiriniki no korwo ngĩtũraga gũkũ kurumaga na ingĩtũraga ndĩtarĩ njaga nĩ nitagũtwari ũguo nĩ nyonaga Ngai nĩ aingĩrĩire kumana na kĩo gĩakwa kĩrĩa onire na nĩkĩo amũrũgamirie na nĩkĩo amũkinyĩtie hau. Tondũ ndamũtwara kiriniki ya mbere ndathi kwĩ ndagĩtarĩ anjũririe atĩrĩrĩ statement ĩno kweri nĩyo yandĩkĩtwo mwana ũyũ? Ngĩmwĩra ĩ nĩ ũyũ. Ai aca ĩtone agĩtwĩkĩte na brain damage. Nĩwona rĩu mwana ũcio rĩ nderetwo nĩ 50-50 no akue no ahone. Rĩu ndagĩtarĩ ndamũtwara kiriniki rĩu nderwo na mweri ndĩmũcokie rĩ anjirie ndagĩtarĩ akĩgera thutha wakwa akehũgũra nona mwana mũnyitĩte ũkona akanjĩra we mwana kweri nowe? Ngĩmwĩra ĩ nĩwe. Rĩu rĩrĩa gwakinyire ũguo niĩ nderwo ũguo rĩ akĩnjĩra ĩhĩ statement ya ngatio. Ngĩmwĩra yarĩ yo nĩyo anga tiwe. Ngĩmwĩra ĩ mwana ũyũ nĩwe. Rĩu nĩguo akĩnjĩra rĩu kiriniki ũkĩbuatĩrĩre na niĩ ndirĩ ndatĩra. Ũguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ wendo wakwa kwĩ mwana ũyũ rĩ no kĩo Ngai nake aingĩrĩire. Thutha wa kũrĩkia mathomo make ma mũthingi na ma secondary, Jerry akoretwo agĩka mathomo ma computer.
hũthĩraga na guoko kũmwe tondũ gũkũ kũngĩ gũtingĩhota kũhihinya buttons, so I use one hand. Na nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na guoko kũmwe, to kompiuta to mũhaka atĩ ũkorwo na moko merĩ, no wĩna hakiri cikĩmenyaga ũrĩa ũreka na cikĩmenyaga kũdirect computer, yani nĩ simple ona wĩna guoko kũmwe nĩ ũkũhũthĩra kompiuta biũ na rĩkie maũndũ maku mothe. Merirĩria make nĩ kuongerera mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo ahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ matukũ-inĩ ma gũka. Na he kothi nyendete gũthomera ĩtagwo web design, nĩ kũ-design na computers, so ingĩona ka chance ka kũmĩthomera nĩndĩ no kandware haraya tondũ ĩyo nĩ passion yumĩte ngoro-inĩ. Kũringana na nyina wa Njeri, gũtirĩ hĩndĩ Njeri etĩkĩraga atĩ we arĩ na wathe, amu etĩkĩtie no arute wĩra o wothe ũngĩrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na wathe. Nguo nĩoĩ kwĩhũrĩra na atandukaga guoko gwake ekĩte ũguo, he ũndũ anyitaga guoko na rĩngĩ ndĩmwĩroragĩra ũguo ngaiga na Ngai wĩ mũtugi na nĩwe ũĩ, tondũ nĩ ũrĩa anyitaga nguo agĩkumutha ona nĩ ũndũ ũngĩona nĩ ũndũ bani, na nguo icio no igũthe okorwo nĩ rangi ũgũkora nĩ amĩhiũria wega kũrĩa nyũmba, no kono na kĩhiga rangi ĩyo arahiga kaũndũ we ona we ũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa, no kona nĩ ũndũ wa Ngai tu, na Ngai tondũ nĩwe wamũmbire ũguo rĩ, nĩkĩo gwakinya ihinda rĩa kũruta wĩra akamuonia ũrĩa gwĩka atĩa ekũũruta. Ũkorwo nĩkĩ indo nocio nyonaga na challenge nacio, tondũ nĩ ũkuona indo kũnyita rĩngĩ gũgĩthambia, no na rĩu guoko kũrĩa kũngĩkĩnyita nĩ gũkũ tondũ akĩhũthagĩra kĩrĩa left hand, rĩu ũkona indo tiga gũtinda mũno igũthumbũrĩte icio, no rĩu nyũmba na nguo ahũraga wega biũ, wega biũ wĩra-inĩ acoka ambata, nĩ ekwendia nguo, nĩoĩ kwendia, nĩoĩ gũcokia change, ndũngĩkora gwĩkĩte ũndũ atĩ ũtagĩrĩire. Ũguo niĩ no njuge wathe ti kwĩremwo, tondũ ndingĩhinga wĩra gũkũ. Nĩma wathe ti kwĩremwo, kuona Angeline rĩrĩa arĩkia mawĩra make kũrĩa mũciĩ ambataga agoka nduka-inĩ ĩno ya mami wao harĩa mendagia nguo, na Angeline agakorwo arĩ gĩtugĩ kĩa bata thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Bamĩrĩ ĩno ĩratwĩra wendo kũrĩ arĩa marĩ na wathe nĩyo ndawa ĩrĩa maigaga na gĩkeno na kwĩĩtĩkĩra, gũkũ makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria arĩa marĩ na wathe hatarĩ mũthutũkanio. Na ngiuge ũhoro wa andũ arĩa makĩrĩ na ciana cina wathe kana mũndũ wĩna wathe, mũndũ amũnyite wega, nĩ tondũ kĩu nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhingĩrĩria Ngai ũrĩa ekwenda, na nĩkĩo Ngai aheaga mũndũ ũndũ toyũ, mwana toyũ, nĩgetha arore ũikarĩte atĩa. Tarĩu hena sister yake ũrĩa wa mbere first born, nĩ akeni mũno ũguo aigua akiuga, atũraga njĩraga atĩ mam, nũĩ no korwo ndwanacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũgĩa tũrĩ ega ũguo tuonaga, tokorwo nĩkĩo Ngai ekũire ka mũico kahana ũguo, nĩgetha wone Ngai ũrĩa ũngĩkanga, na niĩ ndĩmeraga ona ndirĩ ũngĩnyonaga mwega torĩkũ toyũ, na nĩguo nothe nginya baba, tau ũngĩmakoraga na baba ona ndũngĩtĩkia nĩ baba na mwana, ithako rĩho we ona nginya ngoro yaku ĩgakena. Ũguo tũgakĩona nĩma wathe ti kwĩremwo, na nũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ ndangĩenda kuonania mwana toyũ wake, ũkarigwo ũyũ witũ ũguo waigua hatirĩ handũ tũtangĩthi nake ona hakana hangĩkorwo harathio nũ kana nũ, tondũ tũkũmũtigana nĩ mwana, ona ũngĩuga nĩkĩ kĩngĩ, rĩu ndĩraga aya angĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona ndimuonaga handũ, nyonaga o ũrĩkũ,
nyonaga ũyũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ reke aciari arĩa mena ciana ta ici mũndũ ndakahithe mwana wake reke mwana eke ũrĩa arenda gwĩka ona ũrĩa ũtarahota gwĩka ũndũ rĩ mũndũ amũtungatĩre tondũ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na mũndũ akamenya atĩrĩrĩ mwana gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũgĩa mwana ũguo no to nĩ Ngai rĩ ũngĩka atĩa na kĩheo kĩa Ngai no gagĩkĩregagwo githĩ ti kwamũkĩra rĩu niĩ no gũkĩamũkĩra na nĩ njigua ngoro yakwa ĩkenete mũno mũno na nĩkĩo ndĩmwĩrire kuma rĩrĩa ndamũgĩire ndianatĩra kiriniki ona mũthenya ona ũmwe. Disability na kuaga ngoro nĩ kumana na kũrĩa maciarĩirwo yani arĩa mamwarerete kana arĩa matinda na mũndũ wĩna wathe mũndũ ũrĩa ũmũĩ wega biũ nĩ arĩa mareranĩirwo nao na arĩa yani andũ a bamĩrĩ yao so ingĩmera njĩre acio andũ anene the adults so ingĩmera ona mũndũ ena wathe ona mũndũ ena wathe ndũbatiĩ kũmwĩra atĩ ciugo nditũ yani ndũbatiĩ kũmũ-disappoint mũhe hinya nĩgetha nake ahote gũ-cope na mũtũrĩre to niĩ for example ta niĩ rĩmwe nĩ ndigagwo andũ maugaga ndĩna wathe na ndarora arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa me bamĩrĩ-inĩ yakwa kĩrĩa mareka nĩkĩo ndĩreka okorwo nĩ kũ-enjoy tũ-enjoy hamwe tondũ okorwo he kĩndũ gĩkenagia ngoro yakwa nĩ bamĩrĩ yakwa to niĩ ndirĩ yani in short nationaga ta ndĩna wathe manjoyaga ta ciana ici ingĩ iria rĩu ti na ciciarĩtwo rĩu thutha wakwa so niĩ ingĩmera matigage kũma-separate na arĩa angĩ yani maikaranie hamwe nĩgetha at least ona ũcio wĩna wathe akamenya ona ndĩna wathe nĩbatiĩ kwĩyenda nĩbatiĩ gũikara mũtũrĩre ta wa andũ arĩa angĩ to nĩ wathe tu ndĩnaguo no tũtirĩ na tofauti. Njeri nĩ kĩonereria kĩa wĩrutanĩria kwĩĩtĩkĩra na gwĩkĩra kĩrore atĩ wathe ti kwĩremwo. Ti kwĩremwo to niĩ o ta ndakũra nĩ ndionaga wathe nyonaga ũhoti yani niĩ rĩmwe njĩragwo tũrũgano tũrĩa ta ũrĩa ndakũrire ũrĩa ndarĩ tene ngona okorwo ingĩatũrire ũguo na okorwo ndingĩanyitĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ ingĩtũraga kũ ingĩtũraga street-inĩ kana ndũrage na kĩgirĩko kĩingĩ ngoro na stress but athe ti kwĩremwo. Kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.